Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa rĩu tũrĩ na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ. Tũrĩ na mũtungatĩri na mũtarani, mũtungatĩri wa kanitha wa Idi, kana nĩguo ũĩkaine ta AIPCA, akoragwo arĩ chaplain wa thukuru ũĩkaine ta Gathũngũrũrũ Girls thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Makĩria ũguo nĩ mũtarani, tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ kũhahama kana child abuse. Ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ kuo na njĩra nene mũno makĩria bũrũri-inĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ Father's Day, tũragĩkũngũĩra maithe mothe, no rĩmwe maithe maya nomo macokaga gũcoka kũhahama ciana ici. Nĩkĩ gĩtũmaga ũndũ ũcio ũhanĩke, na nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthira kaimana? Nyitana na ithuĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. Ndirikana ũtwari na njĩra itiganĩte. Wa mbere nĩ ndũmĩrĩri itũ, namba nĩ 22488, kana nginya ũtwarĩrie ĩmwe kwa ĩmwe, namba itũ nĩ 0706635353. Twethe kĩhonia igũrũ rĩa thĩna ũyũ wa kũhahama ciana. Karibu sana. Asante sana. Mũtungatĩri na mũtarani gũkũ kwa Inooro TV. Thank you mũno. Welcome. Ĩ tũkĩanjĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhahama ciana rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wĩciarĩire mwana wake we mwene, arĩ mũtumia na arĩ mũthuri, no twanjĩrĩrie na athuri, ũmũthĩ nĩ mũthenya wao, mũthuri wĩciarĩire mwana we mwene rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ahahame mwana? Tũkĩaria ũhoro wa kũhahama, rĩtwa rĩu nĩ rĩhana ta rĩrahumbĩra maũru. Kũhahama nĩ kũhũra, kũhahama nginya kĩmwĩrĩ, gũthũkia mũtũrĩre wa mwana ũcio. Ũhoro wa mũthuri akĩnyarira kana kũhama mwana wake nĩ ũrehagwo nĩ itũmi nyingĩ kũringana na ũrĩa athomi maheanaga. Gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa kĩanaheanwo kĩnene mũno rĩ, nĩ wendo gatagatĩ ka mũciari na mwana. Matirĩ na wendo ũmanyitithanĩtie, ũgatũma maraihanĩrĩrie mĩkĩre-inĩ, maũndũ marĩa mahingũraga mũrango wa gũtũma maraihanĩrĩrie makerehe na magatũma andũ acio magĩe na rũmena, magĩe na ruo ngoro-inĩ rũgũtũma matihanie. Kaingĩ na kaingĩ drug abuse kana ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩ ũtũmaga kaingĩ mũno aciari mokĩrĩre ciana ciao na magatũma maraihanĩrĩrie mũno nĩ tondũ wa indo iria o marahũthĩra. Wa kerĩ rĩ, nĩ kũrĩ the generation cycle. Mũndũ wahahamĩtwo arĩ mũnini nĩ ũhũthũ mũno akahahama mwana wake. Nĩ ta kaũru karagwatanio. Ũndũ ũcio ũngĩaga kũrengwo, andũ acio magũtũra mathĩnanagia na thĩna ũcio, na kaingĩ bamĩrĩ cirĩ tũthenya tũu tũthiaga twĩiganĩrĩire mĩaka mĩingĩ, mĩaka mĩingĩ, mĩaka mĩingĩ. Cycle ĩyo ĩngĩrengwo na njĩra ĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩtũma cycle ta ĩyo ĩrengwo rĩ, nĩ wa mbere atarani kana andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa ũreri wa ciana magĩe na ihinda rĩa gũkuhĩrĩria na kũgeria kũmenya biũ kũrĩa mathĩna macio marĩ thĩinĩ wa society. Makĩria ya mothe nĩ kũrĩ na rũhonge rwa thirikari, the children's department, rũgĩaga na ũhoro wa gũkuhĩrĩria mwana na ũkagĩa na ũhoro wa kũmenya mwana arĩ na thĩna ũrĩkũ. Kaingĩ ũhoro ũcio ũrũmbũyagio nĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩ mũno a thirikari ta macibũ. Cibũ nĩ akũhota kũmenya mwana ũrathĩnĩka kana mwana wĩna thĩna na akahota kuoerera ũhoro ũcio na agateithia bamĩrĩ ta ĩyo. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ ũndũire kana family imwe kana mĩciĩ ĩmwe gũkorwo ĩrĩ conservative ũũ atĩ ona mwana angĩmenya nĩ arahahamwo kana nĩ arahũthĩrwo ũru, ndangĩhota gũkorwo na ũrũme ũcio, ũrũme wa kwĩra mũndũ ũngĩ atĩ baba kana mami rĩ nĩ arekire ũna nona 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 nona. Nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha mwana ũyũ agĩe na ũrũme, amenye wahutia haha kana ũnjĩke ũũ kana ũndũ ta ũyũ ũhanĩke, nĩ njagĩrĩire gũkaya na ngaheana mathĩna marĩa ndĩrahĩtũkĩra? Bũrũri nĩ ũthiĩte ũgĩcenjagia mũno, na rĩu mwana ũrĩa warĩ kuo mĩaka 20 mĩthiru na mwana ũrĩa rĩu ũraciarwo ũmũthĩ na agakũra, ciana icio cierĩ nĩ iratigana na njĩra nene mũno, tondũ rĩu nĩ kũgĩte ũtheri wa mĩkĩre, ũtheri wa ũgĩ wa kũhota kũheana maũndũ, ona thirikari ĩgatema mĩeke ya mwana kũmenya rights ciake. Na ũngĩrũthĩrĩria gatiba karĩa tũhũthagĩra, the articles iria iroraga ũhoro wa ciana rĩ, ũngĩrũthĩrĩria watho act chapter 141 ĩrĩa ĩkuĩte Children's Act, nĩ yarĩtie ũhoro wa right iria mwana abatiĩ kũmenya nĩ ciake na mwana o wothe ataũkwo nĩcio. Angĩkorwo mwana ndakũmenya right ciake, ndangĩhota kwaria ona arĩ mũhinyĩrĩrie. Wa kerĩ, no nginya kũgĩe na ũtheri mũnene, ciana imenye harĩa ingĩhinyĩrĩrio, na kũmenya harĩa ingĩhinyĩrĩrio rĩ, nĩ ciana itaũkwo o kuma mwana arĩ mũnini. cukuru-inĩ wa mũthingi kwambata gũthiĩ nginya secondary. Ciana aciari mage kũraihanĩrĩria gap yao na ciana, ona arutani mage kũraihanĩrĩria, mareke ciana ikeyaria na ikeitũrũra itarĩ na guoya. Aciari aingĩ nĩ mekĩrĩte ciana guoya, ona nĩkĩo ũrona ciana nyingĩ nĩ iranyitwo na thĩna ũcio ũgakirwo, tondũ mwana nĩ ekĩrirwo guoya nĩ mũciari, nayo society ĩkĩraihĩrĩria ciana icio ikaga mweke wa kũhota kwĩyaria. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩna ngoro njega rĩ, nĩ ũrĩa ũngĩhota kũmenya gũkuhĩrĩria ciana arĩ mũrutani. Ona mũciari no age kũmenya thĩna wa mwana wake angĩaga kũmũkuhĩrĩria. Kwa maoni maku nĩ wega gũtwara mwana boarding harĩa mũciari aninaga mĩeri 3 kana rĩmwe nginya 4 matarĩ monana na mwana ũcio? Aciari aingĩ nĩ moragĩra responsibility. Ti aciari othe matwaraga ciana boarding nĩgetha ithome. Aingĩ mendaga gũtwara ciana na ikamehutĩra nĩgetha magĩe na freedom yao ta aciari, na magĩe na mĩeke yao ya gũikara ũrĩa mũndũ angĩenda atarathĩnio nĩ mwana. No niĩ hakwa rĩ, ona ko atwara mwana boarding nĩ wagĩrĩire gũkuhĩria mahinda na ũkageria gũkuhĩrĩria mwana ũcio waku, na rĩrĩa kwĩranĩtwo nĩ akũbatara gũkĩonwo rĩ, ũgathiĩ ũkamuona. Gũtirĩ cukuru ĩtakoragwo na rũhonge rwa guidance and counseling kũrĩa mwana o wothe angĩkorwo na thĩna. Gũtirĩ thukuru ĩtakoragwo na rũhonge rũu, na ũngĩmenya mwana waku arĩ na gathĩna rĩ, nĩ ũkũhota gũthiĩ na ũrũmĩrĩre na ũhote gũtwarana na thĩna wa mwana ũcio nginya thĩna ũcio ũgĩthire. Tondũ mwana ũngiuma thukuru ona arĩ na thĩna, we nĩwe agũthĩnia na agũtũra naruo rũu ngoro-inĩ, na ndarĩ mũndũ ũkahota kũrũruta. Na gũtirĩ mũndũ mũnene thĩinĩ wa mwana ta mũciari. Andũ aya angĩ nĩ gũka mokaga marĩ a gatatũ, kanitha nĩ kũingĩraga ingĩraga ĩrĩ ya kerĩ, society nĩ kũingĩra ingĩraga ĩrĩ ya kerĩ, no mũciari nĩwe primary person harĩ mwana wake. Mũtumia wĩna mwana nyũmba rĩ, mwana ũyũ nĩ wa kairĩtu, nĩ mũhiano tũrakĩheana. Ena mwana wa kairĩtu nyũmba, no nĩ arenda gũthomithia kairĩtu gaka na gũkonia thoguo kana baba wanyu angĩgeka ũndũ mũna rĩ, ũkanjĩra. Wagĩrĩire kũmenya atĩa rĩrĩa ũrahanda mbegũ njũru harĩ mwana ũyũ, na rĩrĩa ũrateithĩrĩria mwana ũyũ nĩgetha aikare na matharaita marĩa magĩrĩire, nĩgetha mũthenya ũrĩa ũndũ mũũru ũkahanĩka kairĩtu gaka nĩgagateng'era kũrĩ nyina na kahe nyina ũhoro. Ũngĩmenya atĩa ngũrani ĩyo? Ũhoro ũrĩa ũrĩ wamenya atĩrĩrĩ mũcoki, ithuĩ ta aciari rĩ, na niĩ ngĩrĩ mũciari nawe ũrĩ mũciari rĩ, we nĩwe ũngĩhanda mbeũ thĩinĩ wa mwana waku, either mbeũ positive kana mbeũ negative. Ũngĩonia mwana waku atĩ nĩagĩrĩire gũtuĩka open, angĩona gathĩna karoka kũmũhahama, kana gathĩna karathreaten ũtũũro wake, mwana ũcio nĩakũhota gũkwĩra gathĩna karĩa kahapenire. Rĩu nĩ kũrĩ ciana nyingĩ ona irĩ thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ iranyitwo na ikagerwo ngero na igekwo maũndũ maingĩ ma gũthũkia ũgima wao, na mwana agakira na ũndũ ũcio mĩaka mĩingĩ, tondũ mũciari ndarĩ ahota kwĩra mwana agĩe na ũhoro ũcio wa gũtuĩka open harĩ mathĩna marĩa maramũkora. Wa kerĩ, nĩ aciari aingĩ mũno mahandĩte ciana ciao mbeũ njũru ya kũmonia, na makĩria aciari atumia igũrũ rĩa athuri ao, na makonia ciana ciao ũru mũnene wa maithe. O nginya rĩmwe ciana nĩ irahenania ona ikaigĩrĩra maithe igenyo, na ndeto igakorwo itarĩ cia ma, kũringana na ũrĩa mwana erirwo nĩ nyina, kũringana mwana ũrĩa erirwo nĩ nyina ũrĩa akuga. Ũgakora ciana imwe na nĩiraigĩrĩra ithe kĩgenyo nĩ tondũ mwana ũcio nĩahandĩtwo mbeũ njũru nĩ nyina, na akamenya nyina ũrĩa arenda kũigua. Nĩ kwarĩ na mũthamaki ũmwe Isiraeli wendaga kũigua akĩgocwo, na rĩu andũ othe mekaga ũrĩa aroiga. Ona mwana angĩmenya nyina nĩathũire ithe mũno na nĩarenda kũ benefit kuna mwena wa nyina rĩ, agũkĩra nyina ũru wa ithe, tondũ ũguo nĩguo nyina arenda kũigua. No ũngĩthomithia ciana ciaku atĩ mũthuri waku nĩwe mũthuri waku na nĩ ithe wa ciana icio, na ũmarute kũmũtĩĩa, matirĩ hĩndĩ mangĩmũigĩrĩra kĩgenyo. Na ko kwagĩa na gathĩna kau kangĩũka rĩ, nĩ ũkũhota kũmenya mwana wakwa ndaugaga ũũ ira na rũciũ nĩ kaũndũ goka, koguo nĩ ũbatiĩ gũkarũmĩra na ũkarore with a lot of seriousness. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, setup ya mũciĩ rĩ, nĩ mĩario ĩrĩkũ yagĩrĩire gũtabanio kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ yagĩrĩire kũhagĩkwo nĩgetha gũtigĩrĩrwo kwĩna openness gatagatĩ ka aciari na mwana ũyũ wa ciana, nĩgetha hatigage gũgakorwo na gwĩkũĩra oro guothe thĩinĩ wa mũciĩ o wothe rĩ? Kĩrĩa gĩtũmaga mũciĩ ũtũre na ũrũgame nĩ kwaranĩria. Mũciĩ ũrĩa ũtaranagĩrio andũ maraihanagĩrĩria, wakorwo nĩ mũthuri akaraihĩrĩria mũtumia, wakorwo nĩ ciana ikaraihĩrĩria ithe wao, mũciĩ ũcio ndwĩhandaga. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũciĩ ũrũgame wega na tũhote kũhũrana na mathĩna maya marathũkia ciana citũ nĩ kũhota mũciari na bamĩrĩ yake Gũkuhanĩrĩria, ũkareka mũkagĩa na platform ta family, atĩ nĩ mũkũhota kwaria mĩario, nĩ mũkũhota gũthĩnjana ngoro, nĩ mũkũhota kũhingũranĩra, nĩ mũkũhota kwĩrana ũrĩa mũtangĩra mũingĩ, na nĩ mũkũhota kũrania na mũkahota kwĩrana tũgũthĩira njĩra ĩno ta family. Nĩ kwĩrana, hihi nĩ kũiga mũthenya ũmwe harĩ kiumia atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩitũrũra, kana nĩ mũgĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yanyu ya oro mũthenya mũgathiĩ mwĩyarĩtie? Ũhoro wa kwaranĩria mũciĩ rĩ, ndũbatiĩ gũkorwo ũrĩ ũndũ mũrarĩrie. Mũciari ndabatiĩ gũkorwo na occasion ya kwarĩria mwana wake. Mwana nĩ abatiĩ kũmenya thĩinĩ wa act ya ciana yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũciari arĩ na responsibility ya kũrera na kũrũgamia mwana wake. Mũciari arĩ na responsibility ya gũtara na kuoneria mwana wake makinya marĩa angĩgerera, na ndũrakĩbatara gũkĩrarĩria rĩrĩa ũkwarĩria mũrũguo kana rĩrĩa ũkwarĩria mwarĩguo. Ũrabatara kũmenya nĩ responsibility yaku. No mwĩte o mathaa mothe. Na rĩu ta ithuĩ rĩu ũrĩa mũndũ areretwo rĩ, aciari aitũ matwaragĩria rĩrĩa tũrarĩanĩra sapa. Thank you. Ona ko watinda rĩ, nĩ ũrĩmenya kũrĩ handũ mũrĩcemania na maitũguo na akwarĩrie mũkĩrĩa irio. Na hau nĩho mũciari ahũraga cindano. Wakorwo kũrĩ kaũndũ gataũkenetie kĩroko, nĩ ũkũhota gũthecera mwana o hau. Ndarĩ hĩndĩ arĩũra agĩkanina thani ya irio rĩ, ũmũhete ndeto nyingĩ mũno Mũrĩkirie ũhoro. Na ndathiĩ rungu rwa metha. Thank you mũno. Asante sana. Mũtungatĩri na mũtarani gũtũcera gũkũ kwa Inooro TV.